Thutha wa MCAs ya bunge ya Murang'a kugia na nduthurano muthenya wa ira iria iraingiriirwo ni maabitha a borithi, MCA aya ni magomanire bunge-ini ino na maiguithaniria gutire mihango egutabanio mateta mao matathikiriirio. MCA wa wodi ya Muguru Moses Mushiri uria uratwarite ndereti ya gucagura MCA aria marikoragwo bodi-ini ya uramati wa mabataro ma MCAs ni ararekereirie riboti iria ugite ironania ungumania uria ukoretwo gitwarithio na mbere bunge-ini ya Murang'a. Gatuge kuma umuthe turenda kihota guku bunge ya Murang'a na tutiguthi na mbere members acio mateheretio. Mushiri ni orotete MCAs ya 5 aria makoretwo bodi-ini ino kunyitanira na urugamiriri wa bunge ya Murang'a na kuhinyiriria MCAs aria angi kuona atano aya ni maraitira mataite ciao bunge itiganite. Ijira gutongoria motion ya ku impeach muheshimiwa wa Rispa na muheshimiwa wa Mwea kuma County Assembly Service Board ya Murang'a. MCAs aya maugite mbeca ciao cia njoherera nicio ikoretwo ikihuthirwo ruhonge-ini rwa procurement. Mushiri akiuga kandarathi ya waki wa ruthingo, kihingo na guthondeka bunge no irahetwo mwana wa murugamiriri umwe wa bunge no. Kuguru maragitire borithi maroka marahuthira hinya mukiru na ni ndiraringirwo kuguru na MCAs iria ngi marakeumire. Ni mokireire speaker wao Johnson Mukuha na njira nene makiuga ni arambite gucerithiria mihango ya kamiti ya gutabania maundu ma bunge iria etaninaga ndagika 30 no aracerithiria na makiria ma mathaa mana niguo MC acio 5 makorwo makinyia watho wa igoti wa kurugamia mihango ya kumacenjia. Borithi nio marokire kurehe ngahia guku kurari na thayo na kuringana na watho mundu muthure. Borithi ndagerirwo ni gukuruta wi bunge na maraingira nginya bunge makahura MCAs makamaruta nginya kuria bunge makihuthira instructions iria maraheagwo ni leadership kwa assembly. Na kuona MCA aya ni mararakitwo muno ni kwaga mbeca cia njoherera na gucerithirio kwa mishara yao, maugite MCA acio 5 meheririo bodi-ini ino mabatie kuheana gitumi gia guthie igoti-ini angikorwo matire na undu maragitira. Tondu muthenya wa Tuesday na Wednesday ni tukaga bunge no twagiuka bunge twakora speaker ndanoka wira, twakora clerk ndanoka wira, twakora staffs ago County Assembly ya Murang'a matinoka wira, twakorwo na members as speakers panel matinoka wira. Koguo tuma bunge twaingira twaikara guti undu wathi na mbere, koguo nikio twakiuma. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.